Nigwakanite mwaki at Kameme FM Kenya magitigo megegeire muno ni muthoni wa Kirumba na Gatonye wa Mbugua kuria marikia gukorwo magitharikira thirikari na njira nene muno following what happened muthenya wa ira. Giko kia urathoni na kirakaritie Kenya na njira nene muno aingi magiukirira thirikari na gukorwo makimikumithia ni uria marakorirwo makinyita mutumia uria wiriga gukorwo akiingira nyumba-ini ya Afya House agiteta gukorwo mutambo wa SHA nduraruta wira murwaru athiete kwamukira urigiti thibitari no gakora SHA iria arihire ndingimuteithia na ndiramurugamirira no riu kuri muthenya wa ira ni arakorirwo akigirwo thibitari ni kundu arathiete kwamukira urigiti kuria arakorirwo akihombanĩrio ni maabitha aborithi na DCI aria maracokire kumunyita na kumutwara ceceni-ini ya borithi kuria thutha ucio ruhonge rwa DCI kugerera ya official social media platform marakorirwo makiumbura ati ni mamunyita ni mamuikia ngono gitumi ari tondu wa ukorwo athararitie thayu muthenya ucio undu uracokire kuhurwo na njira nene muno ni Kenyans came out in large numbers condemning this act na makidemand mutumia uyu by the name Grace akorwo akirekererio na ihenya uria kwahotekana na rukiroko kio muthe Gatonye wa Mbugua ona muthoni wa Kirumba ni marikite gwakana mwaki muno makimurika thirikari shararuku. Gatonye wa Mbugua agekiuga mutumia uyu agikorwo aranyitwo no korwo akiaria mari na akanyitwo murwaru akarutirwo thibitari andu makionaga ucio katari kwaga mundu akira thirikari ni yoka muno riu na onake muthoni wa Kirumba onake ni akorirwo akiuga agikorwo ni kunyitana ni magire andu take mena ugima mwega wa mwiri marahota gutheka studio na gukena no ti arwaru aria me thibitari magumirwo ni mathina ma kimwiri acio ni thirikari irenda rukorwo ikiharas undu murakaritie muno na mena Gatonye wa Mbugua they have bravely called out the government live on air. Arahithukirwo ni borithi makiria ma 10 na thina uria kwanja ndinaguo ni ati mutumia ararutirwo thibitari kuria arari tondu ndari araigua wega kuria arari etereire guthinjwo athinjwo ngoro muthenya ena thina wa ngoro na thina wa high blood pressure etereire gukorwo akirigitwo kana hiyo na gutwarwo thieta nigetha arigitwo mathina make ma ngoro umuthi no arathire arakururio ni borithi makiria ma 10 mutumia umwe Kenya umuthi korwo Jairo akinyire uguo Jesu ni kunyitwo angenyitirwo handu ha guteithio na mwana wake ari ukio ni kunyitwo tukirugagia ithari ona gugikaga uria andu marenda ri yes thirikari ningi ndigugika uria irenda herugano ndathikiriria rwa mundu gwitwo Gatonye wa Mbugua ruma ngatheti rwa mutumia oretwo Grace Mulei arakururirio ni virithi murwaru na rekoro cia kururia mundu kiri na tuhinya ta ithue mani mundu uragikara guku agithekaga agagitwika na arakururio and it's been trending since yesterday